Bodi ya guthurima thenema bururi-ini ni rutite mukana kuri AKENYA arĩa moyaga mbica na thenema cia ũra-thoni na gucoka gucitambia nenda-ini cia ũkinyaniria. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa bodi ĩno Christopher WAMBUA oigĩte ciĩko ici nĩ ciongererekete na gĩkĩro kĩnene mũgarũ na watho, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩthũkĩria ateti atongoria na AKENYA ikĩro citiganĩte marĩtwa mao. Article 31 of the Constitution provides for the right to privacy over information relating to one's family and private affairs. This provision protects one's intimate images from being unnecessarily required or revealed. In the recent past, our courts have imposed highly punitive fines on violators of this provision. WAMBUA ongereire ahũthĩri a nenda cia ũkinyanĩria makoretwo makĩoya mbica cia ũra-thoni ũndũ ũrĩa ũthiĩte na mbere na gũthingithia mĩtugo ya ciana. Persons that are streaming explicit sexual content on social media platforms risk arrest and prosecution. It is important to note that the board has been and shall continue to monitor various platforms with a view to collecting evidence for onward transmission to the Directorate of Criminal Investigations for prosecution. No wagarari ũyũ wa watho WAMBUA nĩ arutĩte mũkana kũrĩ AKENYA akiuga arĩa marekuruhania na maũndũ maya nĩ megũikio ngono na macoke mathitangwo, ũndũ ũrĩa ũngĩcũngĩrĩria mũndũ kũhũrwo faini ya ciringi 200,000, kĩoho kĩa mĩaka 2 kana cierĩ. A person who transfers, publishes, disseminates, including making a digital depiction available for distribution or downloading through a telecommunications network or through any other means of transferring data to a computer, the intimate or obscene image of a person commits an offense. Rĩu nĩ orĩtie arĩa manyarirĩtwo nĩ mbica ciao gũtambio nenda-inĩ moe ikinya rĩa kĩwatho. The laws, as I've indicated, allow the person who is offended by either the sharing of their intimate images or private images to take legal action against them. Based on the provisions of the Constitution on privacy, some individual, I think in the recent past, was fined 1 million shillings for sharing intimate photos of a certain lady without her consent. Ngĩribotera Kameme TV, Njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ.